Magĩtega thamaki na indo ingĩ iria cikaraga rungu rwa mĩtĩ ĩno, kuona nĩ ĩkoragwo na irio cia indo iria cikaraga iria-inĩ. Ilikuwa kani wengi lakini bei ilikuwa ni ndogo. Sasa hii kani wachache lakini bei iko juu. Shauri soko ziko kila mahala. Kwa hivyo unaweza kwenda pengine ukapata kamoja wa kilo moja ama wa 500 grams ama under chini kabisa. Mara nyingine unaweza kwenda pia usipate, lakini ukibahatika unapata, unafanyia matumizi nyumbani. Na kuona rĩera rĩragarũrũka nĩ ũndũ wa andũ gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie, rĩu atumia aya maroria arĩa maceraga gĩcũa-inĩ, makĩria arĩa mahũthagĩra meri na tũtarũ, kwaga gũteanga gĩko iria-inĩ, amu gũkũ nĩkuo ciringi yao ĩhenagĩria. Ngemi cia ũhandi wa mĩtĩ ikiuma kĩrĩma-inĩ, ona atumia a Mtangawanda marauga ngĩribotera Inooro TV kuma Mtangawanda kaunti-inĩ ya Lamu, njĩtagwo Maina wa Macharia. Nĩ wega mũno Maina wa Macharia wĩ kũndũ gwĩtwo Mtangawanda. Mtangawanda nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ ta macio kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda kega mũno ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa woka gwĩ gũkĩu mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui. Na Njenga wa Wambui ngwĩraga tondũ nĩwe woka gwĩ gũkĩu, ithuĩ tũkire kwĩna nduma, ndaigua atĩ kurĩte karĩthĩ gakongoya. Kurĩte we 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 we, nayo jamu ĩgacoka ĩgakimana. Ngwĩciria rĩu nĩ ũrĩa kwĩna mbura andũ makauga ke tume na ngari citũ tũthiĩ, tũtigũkiurĩrwo. Nĩguo nĩguo. Nayo jamu ĩgoka ĩnyitanĩte mũno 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 mũno, no mothe twakĩra Ngai nĩ thayũ. Nĩguo. Na nĩ thengiũ mũno mũno tondũ nĩ tũraikarĩte na kĩeha tũkeyũria kana nĩ kura, tũkerwo nĩ kura, mara ndĩ kura, nĩ kiurĩte na ĩgakiura ya munĩko. No andũ mũthenya wa ira nĩ maretĩkĩria mũno gwĩka ũrĩa mwĩto ũrĩa maretĩtwo wa kũhanda mĩtĩ. Na andũ no mone tarĩ kaũndũ ka itherũ, no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhanda mĩtĩ. Ta rĩu ndĩrarora mabũrũri marĩa mangĩ, ta rĩu bũrũri ta wa Russia ndiguaga hakuhĩ 50% yaguo nĩ mũtitũ. Nĩ mũtitũ. Tũngĩkorwo na mĩtitũ, tũkorwo na mĩtĩ mĩingĩ mũno ya tũtingĩaga mĩtĩ ya gwaka, tũtingĩaga mĩtĩ ya maũndũ mangĩ matiganĩte, nginya ciĩruru na ũhoro wa irio, tondũ tũrĩa nginya mĩtĩ no ĩkorwo ĩ form ya irio kana kĩrĩa kĩndũ kĩhumo kĩa irio. Ĩni na mũno mũno kwanja, andũ nĩ marerwo ĩno ya kĩmerera rĩ, reke twanjie kũhanda yo, na handũ kũhota kũhanda ona mũtĩ wa itunda yo no ngone handũ bara-inĩ, thiĩ ũkĩhandaga. Thank you, kĩharo nĩ gĩaku. Asanti na karibu sana mwĩrori witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ matanya makwa atĩ nĩ mũgĩte na weekend horeru na mũthenya wanyu nĩ wanjĩrĩirie o wega na mũrĩ thayũ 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 kuma harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ. Tagwo Michael Njengo, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Good morning Jabairo. Kwana atĩa mũndũ? Gũtiĩka nayo. No kwĩhorera. Ndakorwo ngĩngeretha kiugo agathiũrũ. Agathiũrũ kũrĩa ndĩrakwĩraga ira. Nĩ ira kana nĩ ira? Oh, ndĩrakũra. Iyo. Kũu nĩkuo mĩtĩ yahandagwo. Ona CS wa mĩgũnda. Etagwo atĩa, Alice? Njerũ. Aca, rĩu nĩ Alice. Wa maĩ. Wa maĩ nĩ Wa maĩ njerũ. rĩu nĩ- Nĩ njerũ. Oh. Wa mĩgũnda rĩu nĩ Alice. Ĩĩ, rĩu Alice akĩrĩ kuo. Na governor magĩtonya gĩthaka we, kũ rehabilitate Mount Kenya Forest. Mount Kenya tondũ ũmenye nginya mbarabu Njenga nĩ ambĩrĩirie kũrerũka. Maũndũ maya ma climate change, ona ĩno El Nino yaganwo rĩ, nĩ climate change, no njũĩ tũrĩkĩmĩarĩrĩria mũno. Kuga atĩa? Koguo nĩkĩo nguga gathiũrũ. Gathiũrũ. Koguo tũgacokia ngatho kũrĩ MP Mũrĩithi Njoroge Wainaina, gavana arĩ kuo, na mamenya gavana tamu yake ya mũico. Koguo ndĩrenda gũikara tũkĩmũririkana nĩ tamu yake ya mũico. Tukĩrĩ ho na mbura nĩ njega njenga. Nĩ njega. Tũthome ithagumia rĩa ũmũthĩ, Thaburi 125. Ke tũthomere andũ anyu nĩguo magĩe mwĩhoko. Alice, Thaburi 125 inya ĩrauga atĩrĩ, we Jehova, andũ arĩa ega mekaga o maũndũ mega, o acio arũngĩrĩru ngoro. Na ũkurure hau, o acio arũngĩrĩru. O acio Ngoro. Arũngĩrĩru ngoro. We Jehova, andũ arĩa ega mekaga o maũndũ mega, o acio arũngĩrĩru. Arũngĩrĩru ngoro. Amen. Wethe kiugo kĩu nĩ gĩa gwĩkĩra hinya. Kĩmwe ti gĩa gũthoma ĩ. Aca, nĩ tũthomaga kĩrĩkanĩro mũno mũno. Karibu sana Mheshimiwa Alice. Asante sana. Nĩ super MP kũrĩa Thika town. Na asante. Nĩ ndakena gũkorwo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na university ĩno nĩ ndĩmĩendete mũno, nĩ kuonania rĩrĩa nderwo njũke nyone kakunĩka ũmũthĩ nĩ gũkurĩte mũno Mũno. Na gũkiura kĩroko mũndũ nĩ akuiguĩte ta ahinyĩrĩrio. No twacoka twaiga wĩra nĩ wĩra, no nginya tũngiumire tũke twaranĩrie na andũ aitũ. Tani mũthenya wa ira nĩ ndamĩhanda mũno wa guoko gwakwa kũrahandire mĩtĩ. Ũrahanda na ndwara ciumia ici? Ĩĩ, nĩkĩ we nawe ndwara na kũhanda mĩtĩ ciokanĩra kũ kwanja ndĩrahandaga na moko, nĩ ngũgĩkĩria mbica. Ndĩrahandire mĩtĩ niĩ ũmwe ũmwe 80 na target ya Thika ira nĩ tũragĩire mũno because harĩa ndĩratongoretie tũrahandire mĩtĩ 4,000. MKU marahandire mĩtĩ 3,000. Council of Elders ndaima hau nĩ ndĩrathire gũcemania nao, nĩ marahandire mĩtĩ 1,000. Nĩ kuonania in total ira mũthenya wa Thika constituency nĩ tũrahandire mĩtĩ 10,000. Na o toguo twaiga no nginya tũhande mĩtĩ gwakwa kũrĩa gwĩtagwo Thika East, ndĩ sub county igĩrĩ, West nĩ taũni, East nĩ na Gatuanyaga na Ngũriba, harĩa athiĩ ũkaga gũitĩrĩra andũ acio othe rĩu no nginya rĩu nĩ athamie. Rĩu ona nĩ irio ndĩrenda kũmenya kũrĩa ngũmarutĩra. Na this is not the first time, hingo ciothe kũngiura mbura ta ĩno nĩ makoragwo magĩthama handũ hetagwo Gĩcieki, magĩthama nĩ ũndũ wa maĩ makinya nginya harĩa marĩ. Na nĩ tũĩ ũhoro wa flooding, ũhoro wa gũkorwo na maĩ maingĩ kwaraha gũkaga nĩ ũndũ wa kũrenga kwa mĩtĩ. Flooding ĩkrosagwo nĩ ndũ nĩ twarangire mĩtĩ itũ, rĩu gũtirĩ na kĩndũ gĩa Kũnyitĩrĩra. Kũnyitĩrĩra amwe na kĩndũ twendaga na gĩthũngũ soil erosion, tĩri wothe gũkorwo ũthambĩtio. Kũndũ kwĩ mĩtĩ tĩri nĩ ũnyitagĩrĩrwo nĩ mĩtĩ, no okorwo hatirĩ maĩ mateng'eranagia, rĩu ũgakora nĩ gwathũkana mũno ta ũrĩa kũhiana rĩu ndagĩka ĩno. Na it took us wrong ũhoro wa ira, ona nĩ ndĩraũnyitĩte wega mũno kwĩrwo atĩ nĩ twaheo holiday ya kũhanda mĩtĩ, ndiaũnyitĩte na njĩra ĩrĩa ndĩronire ira. Na njoke njokerie andũ othe a Kenya ngatho. Maũndũ mega mothe a Kenya mangĩonio maũndũ mega nĩ ma-embraceaga na njĩra nene mũno. Ũngĩrora bũrũri mũgima ũrĩa andũ maraimĩrire na ũrĩa andũ marahandire na marahandire na passion. Biũ. Kũrahandirwo mĩtĩ ira na passion. Ona tũngĩthiĩ na mbere, ona nĩguo ndĩraigire, actually ndĩraigire karenda-inĩ yakwa ya CDF rĩu, ona tiga national government nĩ ũrĩa ndĩronire. You see, wakinya hau nĩguo ũmenyaga ũrĩa ũritũ wa andũ, tondũ nĩ wamenya gũtirĩ constituency ĩkoragwo na colleges na university nyingĩ gũkĩra Thika. Rĩu kĩmenye ũmũthĩ niĩ nĩ ngoragwo na university iria nyingĩ mũno, na nĩ ngoragwo na college iria nyingĩ mũno, na nĩ niĩ ngoragwo na polytechnic iria nyingĩ mũno Thika. Na ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ matararĩ ho. Ngĩkinya ndĩrakorire thukuru ciothe, they were there, well represented, na turahara ndĩramera ona nĩ ndekĩra karenda-inĩ yakwa. I'll be communicating with them. Rĩu kũu kũraharaha maĩ na kũu Thika East gwĩtagwo Gĩcieki, wona mbura ya kĩakĩa, tondũ rĩu ndagĩka ĩno kwĩna maĩ tũgaitĩka kuo tũrĩ othe. Ũgakaribarigi. Aca, gũkoragwo harĩa kĩrĩma Mbogori, harĩa rũĩ rwa Athi rũkaga kũnyitanĩra rĩ. Hau nĩho rĩu maĩ harĩa rũkaga kũnyitanĩra na marũĩ ma Ndarugu, hau nĩho rĩu hena thĩna mũnene mũno. Na ngaiga ndĩramerire tũgathiĩ tũitĩke na institutions ciothe cia Thika, nginya Equity nĩyo ĩratũtongoretie. In fact mĩtĩ tũraheirwo nĩ Equity na ĩrokĩte na njĩra nene mũno, reke tuge na gũcokia ngatho. Na ndĩrona hĩ angĩkorwo kũngĩtana no gwĩtana ũguo tũkĩrekanĩra rĩu speech-inĩ yakwa ndĩramera let us do it again even without rĩu na thigũkũ ĩno ya kũhanda mĩtĩ. Tuika tukaigaga tũgekaga four times at least a year, a big day like that one, tukaimĩra tũrĩ othe, tuka identify where tugathiĩ tukahanda mĩtĩ. Na ngacoka ngaiga ona acio angĩ bũrũri mũgima, rekei tũnyitane tũhande mĩtĩ. We might not see effect yao ũmũthĩ, but in the future to come for our children tũgakorwo tũthondekete handũ hanene mũno. Ũngĩrora mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo thikũ ici rĩ, mĩrimũ ĩtaraĩtĩka marĩtwa tondũ ndĩarĩ kuo tene rĩ, because the air is polluted, carbon is too much. Na nĩ twathomaga tene ĩrĩa basic, tweragwo mĩtĩ nĩyo ĩrehaga oxygen, the supply of oxygen, ĩtiguo twathomaga? Nĩma. Tukaiga atĩ kũndũ kwĩna atĩ mĩtĩ nĩ ĩhotaga kũ purify rĩera. Tugaga gũtheria rĩera. Gũtheraria rĩera rĩkaimĩra rĩ rĩtheru mũno. Nĩ kuonania ingĩra andũ mĩrimũ ĩno tũrona thikũ ici, mĩrimũ mĩingĩ ĩyo, tondũ ona mahũri maitũ matingĩhota kuoya carbon, nĩ ũkonaga mũndũ nĩ arwara. No handũ hothe hena mĩtĩ, handũ hothe hena mĩtĩ ũkonaga kana andũ arĩa othe maikaraga kũndũ kwĩna mĩtĩ mĩingĩ compared na andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ, there is a big difference, tondũ gũkũ gwitũ smoke ĩ ndogo, na ndogo nĩ twĩtheragio nĩ mĩtĩ tu. Na kũrĩkĩrĩria, kaũndũ kangĩ tweragwo nĩ arimũ, Kũngĩara riũa mũno mũndũ wothe acaragia handũ he kĩruru nĩgetha ũthiĩ wone handũ ha kwĩyũa kĩruru, kana ona wĩ mũciĩ ũhurũkĩte nĩ ũkarora andũ othe moyaga itĩ makaiga handũ hothe hena mũtĩ. Two, another thing I realized yesterday tukihanda mĩtĩ, and it came out very strongly, the unity of the community. Oh, we were brought together. Andũ ũtarĩga kuonana nao, andũ mwĩrĩganĩte nao tene, ũrakora nĩ twacokanĩrĩra na tũrageithania tũkĩhandaga mĩtĩ. Ũkona even the unity of the community nĩ tũracokanĩrĩrio hamwe, ũndũ mwega mũno. Two, nĩwamenya thikũ ici atĩ ũngĩigua wĩna totaraigua wega, wĩna ga stress kidogo, ũikaraga TV-inĩ. Activity tera tũrarĩ nayo ira, ndũngĩreciririe ũhoro wa mathĩna ira, no anga mũndũ areciririe akĩinũka, no ndagĩka ĩyo tũrahandaga mĩtĩ tũrarĩ sawa. Ũkona some of these activities tondũ nĩ outdoor, ũgakora nĩ irarehe hamwe, nawe mwenyewe ũkaigua hakiri ciaku nĩ ciakuo nĩ ũhoro ũcio na gũkenerera, because it is nĩ kĩũndũ kĩrĩa wĩka ũkaigua joy, gĩgĩkeno thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũhoro wa mĩtĩ ira, ona arĩa ndiramenyete thigũkũ ĩyo ndĩ andũ arĩa matamenyitĩte wega, no nĩ ndĩramĩ embrace na njĩra nene mũno. And even for our nation, no ũrĩa wokire na rĩciria rĩu, thumbs up, nĩ ũndũ mwega. Rĩu ũrĩkinya kũrĩa athuri acio arĩa mere atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo wĩra tũtwaraga na Njenga na professor. Yes. Na ona mangĩremwo nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ, yes, tũmahe rĩciria rĩu menayo tondũ nĩ ithuĩ twamaheire. Okay. Nĩme twacokia ngatho, no tũkũmongerera wakiri atanagĩthiĩ ũmere atĩrĩrĩ, onawe tũkwĩre kũhanda nĩ wĩra ũmwe, no ta mũtumia agĩa mwana, ũhoro wa kwĩrwo mũndũ anaciara mwana tiwe kũrera. Rĩu mere rĩu kĩgeranio kĩrĩa mwĩnakĩo kĩnene nĩ kũramata. Okay. Kũramata Njenga wahanda tondũ ĩyo El Nino nĩ yathira, no ũrĩitagĩrĩria mĩtĩ ĩyo maĩ. Kũrĩ nĩ kũrĩ hihi nĩ huko, kũrĩ andũ angĩ aganu mathiaga wakota mĩthithinda makauna magathiĩ na mbere na na gũkinya magego, nĩ kũbatara kĩndũ ta mĩaka 3 tuga kũramata. Rĩu makorwo makĩrora ũhoro wĩgiĩ kũramata. Namba 2 ningĩ meke ũguo, tiga president na mũnini wake rĩ, tũmagĩre ndege, tondũ ndege nĩ mathaa ithaa nĩ 200,000, ĩyo mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩkana rĩa Njenga, atĩ mũndũ akomba na ndege akahanda mũtĩ ũmwe, akakomba rĩngĩ akahanda mũtĩ ũmwe, rĩu ũngĩthiĩ mathaa 6 rĩ, ĩyo nĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno, ingĩnengerwo ingĩhanda Nyĩrĩ yothe. No kũgweta ngũgwetaga. Ningĩenda gũgũcokeria hanini, reke Michael ndĩmũcokerie hanini. I don't think it will happen the other time. Nĩ kĩndũ gĩothe kĩkĩambĩrĩria, o tũrĩa ũngĩenda kwambĩrĩria kaũndũ nĩgetha kanyitwo na njĩra nene rĩ, they were just trying to put the effort na seriousness on it about what we were doing yesterday, nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũkuĩte na hinya mũnene mũno. Ona ũngĩambĩrĩria biacara yothe, at the beginning point you incur cost, no ona yanyita wĩra tondũ andũ othe nĩ maraimĩrire. Ndũĩ andũ nĩ mendaga kuona kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkĩrĩrwo hinya mũno, kĩũndũ kĩu kĩrekĩrĩrwo. Reke ngwĩre, ndakwĩra atĩrĩrĩ, a day earlier I did not know what I expected. Ona mũndũ wothe nĩ mũndũ aheagwo hinya kũringana na ũhoro ũrĩa ũgũka. Ndakũra niĩ ngĩkinya harĩa rescue center, tondũ tũrahandire kũrĩa kwa ciana cia rescue center, kũu nĩkuo tũrahandire tũrute na andũ a Equity, tondũ mena mũgũnda mũnene, mena ĩka 25. So we went to the rescue center. Na ũngĩrora njĩra nene rĩrĩa ndĩrakinyirie ũguo, tondũ tũreranĩte tũkwambĩrĩria thaa 3 rĩ, rĩrĩa ndĩrakinyirie ũguo, ona wĩingĩ wa andũ ũrĩa ndĩrakorire, you know the seriousness, ona ũkaigua haiya, this is a very important. Ona ngoro yakwa ĩrecirĩte ndathi kũhanda 10, no rĩrĩa ndĩronire o seriousness ndahanda, na ndĩrakũra was quoted, ndĩrahandire 60, na ndĩrahandire 80, no akĩona nĩtũrathire, ĩno na nĩtũrarutire wĩra mũnene. So for the future, na no nyende muge for the future, maya nĩ maũndũ marĩa tugaga we embrace. Kau nĩ kaũndũ kararĩ kega mũno, nĩ twaigua, nĩ tũraigua next time gũtirĩ kũhũthĩra ndege na andũ na andũ, but for beginning tũrendaga gwĩkĩra andũ acio nĩgetha wona no andũ nĩ mendete kuona atongoria ao, marendete ku encourage andũ acio. This is a real movement that all of us need to join. Na ka mũico, civic education, CBC no Njenga rĩ, nacio andũ ciana ciambie kwĩrwo kwĩ 4K club twĩ nayo, environment club, na tondũ we wĩna girls rĩ, tũthamie ciana kũrĩaga keki. Ta kwĩna ciana iria ireka form 4 kũcia kĩndũ 1 million, na rĩkorwo nĩ iretĩkĩrio kũhanda mũtĩ, o mwana mũtĩ, every birthday ona tawe wakinya birthday ũgĩtaga tũkeki harĩa ũkahanda mĩtĩ ĩigana ũna, ũkahanda mĩtĩ ĩigana ũcio nĩ ĩrĩ njĩra njega ya ĩkorwo nĩ ũndũ wa nakuo gũkũ taũni Njenga rĩ, kũhandwo mĩtĩ ya matunda ona barabara-inĩ. Ta kwĩna bũrũri tũkũrora Njenga andũ metĩkagĩrio kũrĩa makoro ma matunda magĩikagia na nja na mbegũ cia kũũra rĩ, kanjũ nayo yakuo rĩ ĩgoka ĩkĩhandagwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ũkĩrĩ kũrĩa jamu-inĩ rĩ, Ũkaruta irima ũkarĩa ũrĩa barabara. Koguo no nginyagia ĩĩ. Anyway, wakiri pole. Yuma housekeeping. Nĩ njega, ndakena gĩcuka rĩ. Nĩ gũgĩtũngana na inyuĩ haha, ndakena mũno makĩria. Ĩĩ. Nya ndagĩtũngana na mũjumbe wa kũrĩa ndatũraga kũndũ gwĩtagwo Gĩteithie sometimes back. Ĩĩ. Njoke ngiuge niĩ mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria na handa mũtĩ kaba kũruta wĩira, no gĩtũmi kĩa njage kũhanda mũtĩ, ndĩrarĩ na mũciba, nĩ ndaruzĩte my sister wĩtagwo Alice Nyawĩra. Pole, pole. Koguo nĩwe tũrahurũkagia na nĩ tũrateithĩrĩrio nĩ mũtabania ũgwĩtwo Grace, na aratũkinyĩria ngeithi cia Archbishop wa Ng'ombe wa hau. Alice nĩ Grace akoragwo handũ hegwĩtwo Rwanyambo, aratũtwarithia igongona wega ona kwĩna mbura. No ti gũkiuga bwana Ndĩritũ na Njenga atĩ ndikĩhandaga mĩtĩ. Wakinyirie ngiri cigana? Kuma hau nĩ mbere ĩyo nĩ ndĩrahandĩte mĩtĩ 15,000. Mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe, na gũtirĩ mũndũ ũranjĩraga, ĩmwe nĩ maĩ ndaitagĩrĩria, na koguo niĩ ndĩ fan wa mĩtĩ tondũ nĩ njũĩ mĩtĩ nĩyo ĩtũmaga ũguo mũhecimu aroiga rĩera ritũ rĩagĩrĩre. Na nĩ kũrĩ ona nginya watho wa thĩ wa kuga percentage 10% ya bũrũri ĩkorwo ĩ mĩtĩ. Koguo mĩtĩ nĩ ya bata mũno makĩria he mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. No ũngĩona kaingĩ mũndũ atũngana na kĩmũtĩ ũkona nĩ atema. Na hatirĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma eke atĩa? Agĩteme. Ateme. Koguo nĩ ũru mũno kũruta wĩra ũcio. Na njoke njuge mĩtĩ onakorwo nĩ tũrahanda ta thirikari, tutige tweherie kĩndũ gĩgwĩtwo drama ĩrĩa tũkorwo twĩ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũkoretwo twĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo drama. Nĩ ta mũteti akoragwo kana atongoria mũno mũno makĩria, tũkoragwo twerekeire tũthomeire korwo nĩ thati atĩ kaũndũ no nginya ũgeke na drama. Ĩtagwo mĩnyonyo. Ĩĩ, tondũ nĩ ũkuona ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩrĩrwo mũthenya ũmwe, o rĩrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna continuous process ya kũhanda mĩtĩ, nĩgetha ĩno rĩrĩa ĩgagĩkũra, ĩno ĩngĩ nayo tũtue, ĩno ĩngĩ twĩke atĩa. Koguo nĩ culture yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha mĩtĩ ĩgakoragwo ĩkĩhandwo o mũthenya o mũthenya. Na ndoiga nĩ drama tondũ mĩtĩ ĩyo 15,000 ndĩragĩraga ndethete mũno station cia thirikari cia mĩtĩ, na ndũngĩona wathiĩ Karura ũgakorwo gũtirĩ, wathiĩ kũrũ gwĩtwo Kamae, wathiĩ Kĩeni, kũrĩa kũndũ kwakorwo na natharĩ cia mĩtĩ mũno makĩria na yaheanagwo tũhũ. Wenda kũhanda mũtĩ ũgeka atĩa? Wathiĩ kuo rĩu wakoragwo mathandũkũ nĩ mũtĩ. Process ĩyo nĩ yekire atĩa? Nĩ yathire. Rĩu mĩtĩ ĩyo ndagĩra kũndũ kũrĩa andũ aya metagwo a barabara. Andũ a barabara nĩo maraheana mĩtĩ ya kũhanda with no support from the government. Koguo nĩ wega mũno makĩria, na he kamwanda iguĩte gũgĩtuĩka atĩ andũ acio nao nĩ mekwanjia kũhũrwo igoti na kweherio barabara-inĩ. No ningĩ no nginya kũrĩkorwo na alternative, tondũ nĩ ũkũmenya mũtĩ nĩgetha ũhande mbegũ ĩyo nduoyaga ndũmĩkagĩra tuta-inĩ ihinda rĩu, nĩ ũmĩtwaraga mbegũ ũkamĩ prepare. Na koguo thirikari nĩ kwenda gũkorwo ĩ serious nĩgetha gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo continuous process ya kĩ. Ũrauga andũ aya mena natharĩ gũkũ a bypass na kũrĩa kũngĩ? Acio me barabara acio nĩo manyitĩrĩire bũrũri na matidrivagwo nĩ atĩ nĩ gwĩkĩrwo campaign nĩ thirikari, no mũndũ akaigua ka income no koime handũ harĩkũ. No ũcio nĩ wĩra wagĩrĩirwo nĩ kuo nĩ bũrũri atĩ nĩ is a national duty. Ũreka atĩa on top ya gũkorwo nĩ ũretha mbeca ciaku cia kũrĩa o mũthenya? Nĩ wĩra wa bũrũri. Ũreka atĩa? Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo twageragia gwetha mĩtĩ ĩyo, nĩ ũkuona ndũrona kũndũ gwa gwĩka gwa kũgũra. Koguo drama ĩyo ĩthirage atĩ o hĩndĩ ĩrĩa tũreka atĩa, o hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũ create kaũndũ thĩinĩ wa bũrũri, ĩkorwo nĩ continuous process. Na ndoiga nĩ president ũcio, ti wĩra wa president, tondũ nĩ kũrĩ nginya ministry direct, ona forest department. Citagwo line ministries. Ĩ, line ministries. Ndũkũbatara kũigua atĩ minister nĩ athiĩ na kũrĩa Baringo kũhanda mũtĩ. There is somebody there wĩna kĩ. In fact, ndĩrageria gwĩciria network ya forest Ona ũmĩte thĩinĩ wa bũrũri. KFS. KFS. Ũkona rĩu network ĩyo nĩ nene mũno, ona nĩ gũkorwo nĩ gũkua yakuire. Tuguo twetagĩrĩra ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akoimĩra oige nĩ kũhandwo kĩ. What are those people doing, department icio? Tondũ nĩ tũ no irĩhagwo mbeca rĩ, nĩ atĩa ciĩkaga? Koguo nĩ tũkũbatara on top ya kuga atĩ nĩ tũgũthiĩ gũ create drama, gwĩka atĩa, ũkaigua mũcio nĩ atwarwo Gĩthumo na kũu aratwarwo kwĩna commission ũngĩrũgamĩra wĩra ũrĩkũ? Ũguo rĩu ndaigua bwana ndĩrĩ tũkiuga ũhoro wa ngarama, ta rĩu mĩtĩ ĩyo kũngĩcoka gwĩkwo audit ya ũrĩa mĩtĩ ĩyo ĩrarĩire mbeca, nĩ ũkuona ũcoke yarĩkia kuoyo mbeca ndĩgũcoka kũrũmĩrĩrwo. Kana nĩ yagĩra kana tikĩ kana ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Koguo nĩ gũkũbatara andũ makorwo me serious na tũkorwo ta twĩ serious ta bũrũri, tũtige kuoya ũndũ tarĩ o ũguo tu wa kuoneka. Ĩ public relations ĩrĩa Betagwo manage. Ĩ public relations, ũhoro wa public relations atĩ ũrenda rĩu kuonekana nĩ ũreka atĩa, woywo ũrĩ ũndũ wa mũtũrĩre, ũkorwo nĩ ithuĩ tũrenda kwĩra andũ atĩ ũyũ nĩ mũtũrĩre na department iria ciĩhokeirwo honge icio na ndigeciria gwĩ county ĩtarĩ forest department, gũtirĩ ona No ĩmwe. Ciĩkuo. Ciĩkuo, no rĩu ũngĩũria mekaga atĩa? Okay. Ona njenga utana niĩ ndathiĩte rĩrĩ, ndathiĩte ndũmĩtwo nĩ estate harĩa mĩtĩ specific species. Rĩu kwĩna mĩtĩ ĩhandagwo kũrĩa andũ maikaraga ndĩgagĩatũre bara, ndĩgatũre nyũmba. Ngĩthiĩ harĩa Karura, Karura ĩno ĩ haha DCI, ndionire mĩtĩ. Ndakorire no ĩngĩ mĩtĩ yarĩ hau, no ti thirikari ya nĩ thirikari ĩngĩ yarĩ hau. Ndakorire mĩtĩ hau, ngĩrwo atĩrĩrĩ, ĩno tũtingĩkwenderia. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ĩno no tũtwaraga rĩrĩa mũtongoria na magĩkĩgwetwo thũng'a cia thirikari. Ĩno rĩrĩa ici no tũtwaraga. Ĩno nĩ special yao. Kĩbũria mũkĩrĩa kĩ ngĩtwarwo na kũu, ngĩkora tũmĩtĩ ona ingĩhandĩra kũndũ na kũrĩa thĩinĩ ũratonya haha Karura ĩno na nĩ ngũcoka ho rĩngĩ. Ngiuma ngĩrwo ĩhĩ anga kwĩna ĩngĩ ĩmwe ũgere anga Limuru Road ningĩ. Eh? Nĩndĩmĩũĩ. Ũgakora gwitũ mũringato ĩna mĩtĩ mĩega gũkĩra ĩno national ĩno. Nĩ mũringato hau rĩ, nĩ harĩ KFS office. So nĩ wega na ũkuga atĩrĩrĩ, KFS ici njega ikorwo igaĩtwo na rĩera ũrĩa rĩhana. Kwĩna mĩtĩ yagĩraga gũkũ Nairobi, kwĩ yagĩraga Nyĩrĩ, kwĩ yagĩraga kwanyu. Reke tuĩke empowered na ona mbeca imwe ta ici iria tũrerwo tũkũheo rĩ, nĩ itwarwo kwa andũ maheo mĩtĩ tũhũ. Nĩkĩ weherie ikundi iria iraria maũndũ ma environment makĩhũnga mbeca na nja? Ĩno ĩkorwo ĩrĩ ũhoro wa thirikari. Na wa mũico hau njenga, tondũ ũhoro wa mĩtĩ nĩ ndĩũĩ rĩ, kũheo andũ mena passion, ti niĩ ndĩroiga mũndũ wĩna passion ya rĩrĩ. Rĩu ndaigua ndoria mheshimiwa kana ndwara auga nĩ ahandire. Kwĩna mũndũ ũtangĩthiĩ na ndwara kũhanda nĩ gĩko. Gwethwo mũndũ wĩna passion ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ, na thirikari ĩcoke yũke clear, tondũ hihi kwĩna mbeca irerwo cia carbon credit atĩa? Reke tũmenye o day one wakwa mũthuri na mĩtĩ 15,000 rĩ, wakorwo nĩ ta kiro rĩa rĩrĩhagwo mbeca cigana nĩguo ndagateme, akauga hĩndĩ na mĩtĩ ĩno mũico wa mwaka rĩ, nĩ ndĩheagwo mbeca ici, koguo nĩ mĩtĩ ĩno nĩ ngũiga, ndikũmĩtema. Koguo nĩ kaũndũ gekwendwo kariũ, gatikariũ tu oro ira, gatherio wega. Te ũragweta atĩ mĩtĩ 10,000 rĩ, nĩ atĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ community mbeca icio igoka kwanyu Thika town na igakorwo ikĩhũthĩka harĩ maũndũ megiĩ gũtheria? Naigua tũugire tũkũmũteithia kweheria mũgogo, tũkũmũteithia nĩ ithuĩ tũrerĩtwo na njenga tũmũteithie tu njenga. No tũrĩ oho, mheshimiwa, no kũracoka nyingĩ ũkerikana mĩtĩ ĩno nayo ona national day ĩno ya gũtuĩka nĩ tũhande mĩtĩ ũmũthĩ, nayo ĩna kabarabara kangĩ gereirio gagũkorwo atĩ mbeca nĩ he mbeca irendekana na harĩa mbere, to kũhanda mĩtĩ nĩ ũndũ ũrĩa tũmĩendete atĩ nayo politically harĩa mbere. Na no nyende ũgĩtwĩre, tondũ nĩ inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ, he mbeca irongoreirio hau. Ingiuga reke njokere ũguo waihũraiga, takorwo no tũhande mĩtĩ ĩno ona gũkorwo atĩ he mbeca cigakorwo cikiuma na nja rĩ, reke twambe to embrace the fact of what those trees will do. No anyita mĩtĩ ĩno yothe wona twahota gũkorwo tũkĩhanda rĩ, na gũkorwo tũkĩmĩ maintain rĩ, ona toguo waiga rĩ, in fact ona to ciana iria cireka kĩrathi gĩa kanana, if all the children, na nĩũĩ arimũ nĩ maiguagwo mũno, tũngĩkorwo na handũ ciana cigũthiĩ kuoya mĩtĩ kana kwĩrwo nĩ makũreherwo mĩtĩ harĩa marĩ, ngari ĩgoka ya kuma thirikari, ĩgoka ĩkaiga cukuru, ĩkaiga ngari ĩihũrĩte, ĩkaiga mĩtĩ hau, ĩkaiga mwana wothe wĩ thukuru ahande mũtĩ. Na wona marĩkia kũhanda mĩtĩ nginya cukuru ona barabara-inĩ cia ũguo tũraiga cithiĩ mĩtĩ ĩthiĩ ĩhandĩtwo. And I want to tell you, it will bring a change. Kana nĩ karehe mbeca baadaye nĩ wega mũno, no ĩgakorwo fast yambĩte kũhonia basic. Basic nĩ ĩrĩa tũrĩ othe we need mĩtĩ ĩno. And in fact ona nĩ tũracereirwo kũmĩhanda arĩa matahandaga. Ona niĩ ndĩ mũndũ very passionate about trees. Ũngĩthiĩ handũ hothe he kĩndũ gĩakwa ngoragwo handĩte mĩtĩ ĩtakorwo ĩtangĩthira. I'm a believer. Ta handũ ndĩronire cukuru. I love planting trees. Didi, I love planting. Niĩ ona ingĩkũria, ũngĩenda mũtĩ waku ũkũre wega, mũtĩ wendaga kwenjerwo irima inene na wide. Irima wide. Mũndũ angĩenja karima kanini ga kũhanda mĩtĩ, mũtĩ ũmwe mũhianainie nawe waramie irima kũhanda mĩtĩ waku, ũyũ waramirie irima na ũrĩa ũtaramirie irima nĩ ũkũraga na ihenya mũno. So I know all Ĩra that. andũ wega atĩrĩrĩ, mĩtĩ rĩ ndĩhandagwo ta itũngũrũ. Okay, mĩtĩ ndĩhandagwo ta itũngũrũ, but all said and done, kana hena mbeca cigoka, gũkorwo atĩ hena movement ya mbeca cigoka rĩ, niĩ ingiuga tugaga kĩndũ kĩa wa mwega ta wa mwega ira irarĩ a very wonderful things, tondũ he andũ mamenya andũ hingo ciothe twĩtagwo atongoria because many people nĩ matumaga thutha. When we talk, nĩkĩo ndĩ representative, many people follow what I say, na nĩkĩo ngai imagine mathurire because they believe in me. So when you see leaders reading on something is very important. Ona mũthenya wa ira ingiuga atĩrĩrĩ, with all maybe nĩ gũkorwo na negativity here and there and here and there, the bottom line nĩ atĩ andũ nĩ maretĩkĩrire kumĩra kũhanda mĩtĩ. The next thing ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩ kũmonia, we do gĩthomo ĩno gĩtagwo civic education, tuthi na mbere tukimaririkania the importance of planting trees, tuthi na mbere na kumera atiriri o ũguo Waihũra iga atĩ mũtĩ ti gĩtũngũrũ, wona waũtiga hau nĩ ũkũma. But the advantage ya this time tũrahandire mĩtĩ ĩno tũrahandire, the advantage ya mĩtĩ ĩrĩa tũrahandire ira na ĩrĩa ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩhanda hĩndĩ ya El Nino, nĩ ũronire mĩtĩ ĩyo yothe, mũtĩ wendaga wega ũheo maĩ the first 20 days, ũheo maĩ wega nĩgetha ũkorwo wekinyĩra mũtĩ ũcio, ũkorwo wekinyĩra atĩ ona kũngĩũka kahuhũkanio kangĩ nĩ gakũhota kũ stand the heat and the weather. The goodness ĩrĩa ya hĩndĩ ĩrĩa tũrahandire mĩtĩ nĩ atĩ mbura ĩkuo ya kũigana. Mbura ona tukĩrĩkia, ngwĩciria tukĩrĩkia kũmĩhanda ũguo rĩ, tũraimirwo thutha nĩ mbura, na ngai imagine ona ũmũthĩ no gũkura na rũciũ no nĩ kuona. Ningĩ andũ atĩ tũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ĩno, onokorwo nĩ gũgakorwo na mbeca rĩ, let us, ũguo waiga, let us have a conversation that is open conversation, nĩgetha tondũ andũ aitũ nĩ njũĩ o ũguo twaiga, mũndũ wothe angĩrĩrwo hena nginya hena mbeca cikaima out of it, toguo andũ aya makoragwo barabara-inĩ, na nĩma andũ acio nĩ matũteithĩtie mũno. Mũndũ wothe ũhandaga mĩtĩ, tũthiaga kuoya barabara-inĩ, ũthiaga ũkarora ũkona mĩtĩ ĩrĩa mĩega, ũgakua ũgathiĩ ũkahanda. Mangĩmenya onao kwĩna mbeca cigakorwo cigĩũka, in fact they will do a very wonderful job. Ta rĩu ũngĩrora handũ mũndũ ambĩrĩirie harĩa kana tharĩ toya rĩu umĩte haha hetagwo Gĩthogoro, ũrorete Two Rivers, ta rora hau hothe haitĩtwo mĩtĩ. Rĩu andũ acio mahandaga mĩtĩ, mĩtĩ ĩmwe yanenehire ĩkĩmakĩra, rĩu makoragwo me kĩruru-inĩ o makĩendia mĩtĩ, mĩtĩ ĩrĩa mahandire. Makinya hau handũ hothe mũndũ wothe endagia mĩtĩ, ũgakora handũ hau hothe hokĩte hatuĩkĩte ũkona hatuĩkĩte kamũtitũ kega gathiĩte gatwaranĩte na ũguo. So ingiuga atĩ onao nĩ mongereire itemi, ũkona our roads are very well na nĩ wamenya beautified, and above all ũmenye ngari ici tũthiaga nacio nĩ cikoragwo na carbon dioxide nĩ ũndũ wa kũruta mĩrukĩ na harĩa nja. So these trees purifies that air na ũgakora handũ hau nĩ hathaka mũno. Nĩ kuona ningiuga onokorwo kwĩna mbeca tũkũhanda cicoke citume thutha, ingĩenda cikinyĩre arĩmi, arĩmi meaning every planter, every person who is planting, agĩkorwo amĩhandĩte na large scale, nĩ aheo mbeca ciake, because that is the movement that we want. Ona ũguo tũraiga tũngĩkinya the 10% ya mĩgũnda ya bũrũri witũ wothe tũkorwo tũhandĩte mĩtĩ, okorwo ndaigua he kũndũ kũngĩ makorwo mahandĩte 50%, thabarĩ ndaihu yambagia na ikinya rĩmwe. So I would want to say let us celebrate what happened yesterday. It was in the right direction, that is in the right direction. Na ithuĩ tũcoke ona twahingũra macukuru, ona ndĩrerire athuri twacemania na athuri a Gĩkũyũ, tũrahũrirwo mbica nao marĩkia kũhanda mĩtĩ tũrahandire nao pati yao, ndĩramera so let us make it also a reason. Ta rĩu imwana icio ciragimarĩte, acio maragimarĩtio mararĩ imwana 300, ndaiga if we can make every occasion to be remembered, ona rika rĩao rĩkaririkana na rika rĩa kũhanda mĩtĩ. So it is also a way forward, moving forward. So if the initiative o ũguo twaiga na tũtige kuona tarĩ for granted, if I'm celebrating my birthday and I say I want to plant 10, na andũ arĩa magoka kũnjerera ngamera ona tũrĩ smart no nginya tũrĩ turie handũ ndu tũthiĩ tũkahande. So it will be in the right direction. We make it otoguo ndaiga to make a culture, ũndũire wa Kenya, mũgeni wothe athe cera. Na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Njenga, because I also go for function in my constituency, njĩtĩtwo cukuru na kĩndũ kĩngĩ, for us leaders hau culture ĩyo ndĩrĩ yathira, that ũngĩkinya any institution ũkoragwo wĩigĩirwo mũtĩ waku. Ũkahanda. Ũkahanda. So let us make it a habit now, everywhere we go, everywhere we go, ona mũgeni wothe acera gwaku na nĩ mũgeni wa bata, ona rĩrĩa mũrĩcera gwakwa mwanjĩra nĩ mũroka, ngaiga mĩtĩ yanyu hau. So we make it everywhere that it is a habit. No tũkĩambĩrĩria no tuonege kaũndũ kanini. Kĩndũ gĩothe mũndũ akĩambĩrĩria no ta biacara. Kabegũ kau kanini getagwo ka mustard. Reke tũgakũria na tũkahurutĩria. It is on the right direction. I can say yesterday wa mwega wa muru yesterday was a big day in the right direction. Ũrĩa tũgwĩka rĩ tũtigeke tũcoke to stop it there. We make it our habit. Ona ithuĩ, me in my small way in my constituency, I make it a habit. Then the other person agi make a habit. Then my ward representative magi make it a habit. Ati hingo ciothe magĩthiĩ matũra-inĩ kwarĩria andũ makaiga arĩ mũndũ wothe wĩ gũkũ ũkĩte igongona rĩrĩ tũhande mĩtĩ nayo ũgakorwo ũkuĩte mĩtĩ na ngari. Othe ngai imagine it will be in the right direction. And tũgũkorwo tũteithĩtie bũrũri witũ wa Kenya handũ hanene mũno. So ingĩenda kuga na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũikaraga haha na tondũ gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ na nĩ university ĩthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ, let us show the importance of planting trees. Rĩu nona ndĩrakena nĩ ũndũ twĩna wakiri tuonana andũ mendete kũhanda mĩtĩ, so it is embracing andũ othe. Niĩ nĩ I just love planting trees, no rĩngĩ ndĩrekaga in a small way. Let us now do it in a big way. Rĩu ona niĩ harĩa ndĩrekaga ũguo ngĩonaga I multiply. Onawe waihũra no nĩ ira nĩ ũrageririe mĩtĩ 50 ti joke, ona nĩ ũrageretie okorwo nĩ ũrakoretwo ũkinyĩte kũndũ gwĩtagwo no no harĩa ingĩ na nĩ 15,000 handĩte onayo handĩ. In fact ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa COVID yokire rĩ, nyambe so that I can celebrate Wangari Maathai. Rĩrĩa COVID yokire, gym cikĩhingwo, kũndũ guothe gũkĩhingwo, andũ macaririe handũ mangĩhotaga gwĩka exercise and walking rather than sitting in the house. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ndirĩ ndatembea Karura. That was my first time na I have never stopped since then. I went there and I found it is a very beautiful place. Na ngĩona atĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ atigire kĩndũ gĩtagwo legacy nene mũno, tondũ no ũgĩthiĩ Karura, what makes you the walk very interesting nĩ kũigua karũĩ gakĩharũrũka na kũu kĩanda, ũkaigua tũmaĩ tũharũrũkĩte, ũkaigua that the sound of that water when it is going down. Nĩ cheo. Nĩ cheo ĩ wika. By the time you are done with your walk, by the time you are exiting, ũkaigua you still want to go back. Na nĩ ũndũ he mũndũ ũmwe werutĩire na akĩrega na ũhoro ũcio, ingĩkana ririkano nĩ ũndũ wa kaũndũ kega ngeka. I celebrate. No nyende kuongerera. Ona nĩguo cokererie rĩ, he jaji mũrata wakwa njĩraga Njenga arĩ na thĩna, yani mũrata arĩ na thĩna wa COVID ũrĩa oxygen yagaga compound yake rĩ, athiaga aikara thĩ rungu rwa mũtĩ, oxygen ĩgacoka ũrĩa kwagĩrĩire. Acenjirie agĩthamĩra rumu ĩrĩa ĩ hau mũtĩ-inĩ na akĩhona. Koguo ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ no akiri rĩ, teke tũtonya tonya hanini. October November 7 rĩ, Kenya yarĩ expected, rĩu ĩno nĩ university ĩtiku kũtwa celebrate tuga nĩ wĩra mwega, na was expected Njenga to make its first drawdown from the $551.4 million is about 8.2 billion at Resilience and Sustainability Facility RSF secured from the International Monetary Fund IMF in July. As a condition of this drawdown, Kenya will have to demonstrate that it has incorporated climate risk consideration into its national planning and investment framework. Amen. Rĩu rĩ, koguo wĩra wa ira ũrarutirwo nĩ ũndũ wa ũũ rĩu ndũ the university. Well, ndingĩweheria hau bwana Ndiritu, no nĩngwenda kũgweta njuge wĩra wa mĩtĩ he bũrũri nĩ wa bata mũno makĩria. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrwo atĩ andũ o mũndũ oro ũrĩa ũrenda kũhanda mĩtĩ eke atĩa. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna focus. Atĩ department ĩyo ya mĩtĩ rĩ, maheo kĩndũ gĩgwĩtwo mũcekagwo wĩra na ĩtagwo atĩrĩ gũceka wĩra evaluation. Evaluation atĩ mwaka ĩtagwo monetary and evaluation. Yes, mwaka wa 2023 rĩ, we ta director wa wa mĩtitũ rĩ, ũhandithĩtie mĩtĩ igana. Tondũ ũngĩtigĩra andũ atĩ o mũndũ ũrĩhanda, mũthũngũ oigaga responsibility ĩngĩheo andũ othe, ndĩrĩ mũndũ waheo responsibility. Rĩu ũguo nĩ gũtigĩra Gĩkoragwo gĩgĩthigithanio. Ĩĩ, nĩ haphazard kĩwĩra kĩa haphazard gĩtareka atĩa. No rĩu hau ũroiga ũhoro wa condition cia IMF ciĩtagwo Bretton Woods institutions. Nĩ institution cia thirikari ya ĩgwĩtwo America cia gũcontrol thĩ. Koguo andũ matigakire magĩciria IMF atĩ mokĩte haha na harĩa mekũrĩa Makĩrora interest cia bũrũri wake, maroraga interest cia mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ, USA na arata ake. Na koguo rĩrĩa ĩ hau ĩrarehwo gũkũ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩũka kũrora interest cia bũrũri. Ona nĩwonaga mũtongoria nĩ arathigithio, ũkonaga arekĩrwo ta mũndũ ũgwĩtwo Moi araingĩrĩrio maũndũ ma unpopular we mwenyewe, no tondũ aga kũrũmĩra nĩ ekweherio, ageka atĩa? Koguo rĩu icio cigwĩtwo Bretton Woods ti nyamũ cia gũ celebrate atĩ rĩrĩa ciroka igakũhe conditions iria ũgwĩka nĩgetha wĩke atĩa, atĩ nĩgetha ũheo mbeca. Ultimately muoroto ũrĩa mũnene na thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwĩhotora andũ marute wĩra, mathũkũme, magĩe ũtonga wao, mekũre kuma ũkombo wa IMF na World Bank. Icio institutions nĩ cio ũkombo mũtheri, na ũngĩenda kũmenya nĩ cio ũkombo, bwana, maũndũ marĩa maroraga matiroraga maũndũ ma gũgũteithia ta thirikari yaku. Nĩ ngũririkana Meles Zenawi wa kũndũ gũgwĩtwo Ethiopia oka gĩtĩ-inĩ, tondũ andũ arĩ economist ta Kibaki, macio nĩ economist arĩa marĩ a bata mũno thĩinĩ wa Afrika, atongoria. Aingĩra gĩtĩ-inĩ, ũrĩa wake wa mbere warĩ wa kũmenya kuo kwa Ethiopia kuma ũkombo wa IMF na World Bank. Nĩ mahetwo mbeca cia kũgũra ndege ĩno igua cia kũheo ya ngombo. Ndege. Koguo Ethiopia matirĩ wĩra ũngĩ maruta tiga gũthũkũma mĩhuko yao makĩrĩhaga ndege ĩrĩkũ. Oka akĩona ĩno ti project viable thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa bũrũri wake, akiuga nĩ akĩmĩendia. Mahetwo ngombo ya kũgũra ndege. Magũre ndege ya Amerika. Rĩu rĩrĩa aingĩrire gĩtĩ akĩona ĩyo ti project viable, athire akĩendia ndege ĩyo. Kĩũria kĩrĩa oririo nĩ atĩrĩrĩ, wendia ndege, economy nĩ njega, nĩ ĩraruta wĩra wega, wendia ndege ũtarĩ na rũtha nĩkĩ? Ĩ nĩ ũrona koguo rĩu interest cia ũtangiuna mĩkwa atĩ ũkeragwo ũgĩkararagia nĩ andũ acio, gũtirĩ hĩndĩ ũgakombora bũrũri waku. Ona maũndũ mothe nĩ ũkuona mothe, ta rĩu Meles Zenawi arutaga wĩra kũu World Bank wa IMF na athiĩ AIDS, na nĩwega ũnjĩtĩkĩrie ngwete hanini AIDS rĩrĩa yarĩ igũrũ mũno gũkũ, tondũ yakĩmanufacture na kũu, andũ acio thĩinĩ wa New York, nyũmba ciao iria makĩte kũu ciraportray ũtonga wa thĩ, ũrĩa ũtonga wao wĩkĩte atĩa ũhana. No mathi harĩa nja, kabica nĩ gakana ka mũabirika akĩhoya irio. Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa makoragwo menayo ya kĩ ya Afrika. Koguo rĩu rĩrĩa ũkũigua atĩ nĩ tũrerwo tũthondeke, tũhande mĩtĩ, twĩke atĩa, nĩ mĩtĩ nĩ ĩhandwo nĩ tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũbatarĩte mĩtĩ, no ndĩkahandwo tondũ nĩ marerwo nĩ mũndũ mahande. Koguo rĩu nĩ wega kuga IMF na World Bank icio niĩ ndigĩciria he hĩndĩ magakorwo maikarĩte thĩ magĩtũteithia. Matũnyitĩte nginya ha twĩ ta bũrũri? Well, tuge tũrĩanyite mateka, tondũ wa mbere ũhoro wa kwĩruta marũni maya wona twĩ namo mothe, marũni maya wona tũkĩheo makoragwo mena kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ strings attached. Ti karũni gakuga atĩ waheo ũthiĩ ũgũre ng'ombe, nĩ ũgũre ng'ombe na ũkerwo ng'ombe ĩyo ĩgĩkamwo ũkamba ũkanyonia iria rĩu nĩ nguga kũrĩa rĩgwĩka atĩa. Ĩrĩ ũrĩa kamau. Icio nĩcio ndigi iria tũhea cikoragwo ciĩna ndigi, na nĩ wega andũ marĩũkĩra moige ũmũthĩ atĩ IMF, World Bank, institution icio ti citũ, ona United Nations nĩ ya America na arata ayo ĩkoragwo Ĩyo nĩyo ĩtagwo World New Order. Tondũ rĩu nĩ ũkuona acio meĩtaga atongoria America na acio angĩ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo veto power thĩinĩ wa United Nations. Veto power yugĩte atĩ ũmwe wao angĩkararia ũndũ, ũndũ ũcio ndũngĩhanĩka thĩinĩ wa thĩ. Gũtigagio kurwo wona tũgĩikia kura atĩ democracy nĩ ũmwe wao angiuga Kenya ndĩkũheo mbeca, acio angĩ othe moiga Kenya nĩ kũheo mbeca, Kenya ndĩngĩheo. Nĩyo ĩtagwo veto power. Koguo institution icio ciothe ciathondekirwo nĩgetha cihote gũkamaga mabũrũri marĩa mahana Kenya na Africa na marĩa mangĩ mathĩni. Koguo ĩyo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma igũrũ nĩgetha mahote kũ Atatanjũra atĩrĩrĩ, tũtanaikĩria. Tũgĩikĩria. Ĩ werĩ we no ũrutaga wĩra bengi, ndikuga nĩ bengi ĩrĩkũ. Ndaruta wĩra bengi. Mabengi maya maitũ no makorwo me mĩgwate ya macio, tondũ rĩmwe nĩ tũiguaga tũkĩrwo atĩ hithe tũkĩhenio atĩ makombagĩrwo mbeca na kĩndũ 1% njenga, no thaa ici ũngĩthiĩ bengi thaa ici harĩ andũ arĩa marakomba Nĩ kũũru. Eh? Nĩ kũũru. Nĩ 24%, waigua? Rĩu tegeria gũkĩtũiguithia atĩrĩrĩ, gũkũ mabengi maya ma na nja maheanaga bengi citũ 0.5% kana 3%, gũkaga atĩa mũndũ witũ Atĩ mũndũ wĩ kũrĩa Rwanyambo tikuo gwaku atĩ araheo karũni na 24% no ũkombo o ũrĩa nĩguo hatwĩrwo atĩrĩrĩ no nginya mũhande mĩtĩ nĩguo na inyuĩ mũtũmwĩtĩkĩrie drawdown ya bilioni 84. Bwana Ndĩrĩ, tweke tuge mũthĩni, na nĩ wega kwaria ũhoro wa ma, mũthĩni na bũrũri mũthĩni ndũrĩ handũ hega. Mũthĩni ndarĩ gĩake. Mũthĩni ndarĩ gĩake tondũ we nĩ mbakũri ya kũhoya koragwo akuĩte, koguo oro ũrĩa arĩrwo nĩguo ũrĩa arĩrwo nĩguo arĩka. Koguo reke tuge ona mabũrũri maya ũkombo ũrĩa tũgeka nĩ kwĩruta andũ mathũkũme mbeca ciao bũrũri, andũ mehotore, na kwĩhotora ti kuga atĩ nĩ gwĩtia andũ magoti, nĩ ũhoro wa kuga andũ me sacrifice kuma harĩa rũgongo gũikũrũka, atĩ mũndũ kĩrĩa arathũthĩra nĩ aramenya bũrũri ũrĩa aratongoria nĩ mũthĩni. Koguo reke tuge ũhoro wa kwĩruta ũkombo-inĩ ũcio wa thĩna no tũkorirwo hihi tũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo sacrifice, kwĩrutĩra ta bũrũri, tondũ weterera ũgakomborwo nĩ andũ acio magwĩtwo IMF marathiĩ na mbere na gũgũikia irima marima mariku. Na reke njuge, bwana Ndiritu, na to ũguo nĩ kwĩhotorerwo na mĩena mĩingĩ, tondũ nĩonire COVID nĩ ĩrokire gũkũ na aratũthitũra, no yarĩkia gũthira andũ matinaikara thĩ ta kũrania kĩarĩ kĩ kĩu gĩetagwo COVID yarĩ ndũ. Na twahũrwo mĩkuha gũkũ ta ndati. Rĩu nona rĩu andũ rĩu nĩ ũhoro ũcio we are not serious, tondũ rĩu ũkuona rĩu tũtiikarire thĩ ta bũrũri kwĩrana atĩrĩrĩ COVID yarĩ ndũ na kĩihũ kĩu, tondũ nĩ kũimbũkwo kĩimbĩkagwo na kĩimbũkĩtwo nginya kũrĩ irio iria tũrarĩa, bwana Ndiritu. Thĩinĩ wa GMOs. Thĩinĩ wa irio iria tũrarĩa. In the future twaga kwĩmenyerera bũrũri ũgakorwo wĩ endangered na ciana igakorwo ciĩ endangered, tondũ ũngĩrora nginya ũhoro wa irio indo ta mbegũ, ta rĩu mamu wanyu nĩ njũĩ agetha mbembe acuragia itara yoma akahanda. Kwanja cia gĩthiko. Ĩĩ, yoma akahanda. Ũmũthĩ ũyũ athiaga thoko, athiaga nduka-inĩ akagũra mbembe, tondũ mbembe icio mbembe rĩu mbegũ irarutirwo factory na ithuĩ tũtirĩ na tekinoronjĩ ya kũruta mbegũ. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Na mbegũ ĩno yarĩkia kũrutwo wahanda mbembe ndũngĩmĩhanda rĩa kerĩ, koguo nĩ ciĩkĩrĩtwo kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo gene terminator, atĩ mbegũ ĩyo yahanda rita rĩmwe gene ĩyo nĩ yaterminatwo, no ũcokire thoko ũgũre rĩrĩa factory ĩrĩa ĩkahingwo ya seeds rĩ ũkaruta irio kũ. Rĩu ona handũ harĩa njenga nĩguo tũikĩrio na harĩa horu kũratuĩka atĩ yahandwo rĩ ningĩ ĩgathũkia tĩri. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Nĩkĩ? Nĩguo ũthiĩ ũgũre bataraitha yao yũke ĩrogore tĩri waku. Koguo ndũrĩ na mbegũ na nĩ wathũkĩrio tĩri, ũgũrage mbegũ ciao na ũgũrage bataraitha ciao. Rũgamĩra hau nĩ tũgũcoka. Mheshimiwa, nĩ ndona he kaũndũ ũrenda kuongerera no keiria tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti makĩria, reke tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Next on Shamba la Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Chacha, I have a problem. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wekelea na shabiki kaende kaende. Kwa majina naitwa Lele Katab. David Loiputo kutoka Samburu. Kazi nimeajiriwa kwa kampuni. Nilipopigiwa simu nilisikia nguvu imeisha, kapata wasiwasi. Chabiki.com nilijulia kwa Radio Citizen, Citizen TV. Hapo nilikaanza tu kucheza mpaka saizi nikakuja kuangukia bahati yangu. Hizi pesa nitatumia kuanzisha biashara. Nawaambia Wakenya wote washiriki Chabiki sababu ni ya kweli, wajaribu bahati yao na watafanikiwa kama mimi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. No ririkane gutikagie mundu kumenya ni nguruhanitio na maundu maria mekikiire Prachi gutikagie mundu kumenya uhoro ucio. Na muthingi umwe mwega muno wa kwiyepukana na kwagarara watho ni kwimenya wa mbere, self awareness. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana inyuothe ndĩrona mũgĩtũtũmĩra SMS cianyu 2 2 4 8 8 nĩyo namba itũ ya SMS. Thiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma kahinda gatarĩ kũnene. Atĩ mheshimiwa, andũ aya maratũhe mbeca metagwo the bad Samaritans. Correct. Yes. Atĩ tondũ aratũhe na guoko gũkũ no gũkũ kũngĩ he kaũndũ kangĩ arenda. Correct. Agĩikia mũhuko mbeca mũhuko ũyũ enjegeke ĩno yaku nĩ gũkwegeka nao atĩa? Ingiuga atĩrĩrĩ, ingiuga icio tũrereirwo angĩkorwo nĩ cia kũhanda mĩtĩ rĩ, atĩ cikumona twahanda mĩtĩ rĩ, ingiuga twĩtungumanie makĩria, ingiuga twĩtungumanie tũhande mĩtĩ ĩyo, mbeca icio wona cioka tũrute na ũndũ ũngĩ, na tu ku encourage anybody. Rĩu he andũ me passion ya kũhanda mĩtĩ. Let me ngiuga passion he andũ aingĩ mũno, Wangari Maathai nĩ aingĩ mũno. She might have gone but there are many. Ona wakiriga haha onake nĩendete kũhanda mĩtĩ. And I know other ona athuri nĩ mendete kũhanda mĩtĩ mũno. Ũguo waiga atĩrĩ, toguo waihũra atwĩra atĩrĩrĩ, everybody nĩ amenyaga ũngĩikara handũ hakuhĩ na mũtĩ, there's that hena gĩkeno kĩngĩ wĩiguaga wĩikarĩte hau, kana ona mũikarĩte na arata aku kana na family. So ingiuga mbeca ici cingĩtua gũka na ithuĩ tuĩke full disclosure, tũhingũke biũ, tuge mbeca twĩ nacio, mĩtĩ mũkũhanda tuke onona ũrĩa twĩrio osha mikono, wash your hands, fingers to fingers, thumb to thumb. Nĩ inyuĩ mwatindire mwamemerekirie karwĩmbo nginya gatirĩ kariganĩra. Ingiuga the same advertisement, the same marketing ĩkwo on how to plant trees if we really want people to embrace. Gatiga gũka kaũndũ ta kau tũrekire moke television-inĩ rĩu matuonie mũtĩ, wenda kũhanda mũtĩ nĩgetha ũkũre wega ũhandagwo atĩa, ũitagĩrĩrio maĩ nginya duration igana atĩa, ũngetagio nginya kahinda kaigana atĩa, so that now it be gĩthomo kĩa biũ ĩcoke hau herwo full disclosure nĩguo ndĩraiga. Na ũngĩkinyia mĩtĩ ĩigana ũna na nĩgetha ndũkarenge mĩtĩ ĩyo kwĩna kĩndũ ũrĩonaga. Ndĩrakwĩra ĩkũhanda tuge tũraiga 10% ũgakora nĩ twaringa 30 tondũ andũ aitũ mekĩo na andũ aitũ handũ he kanyamũ kangiumĩra mekĩo handũ ha gũthiĩ kũhanda kana mũtĩ mũgũnda wa mũndũ ũkaikaraga wĩ empty, ũgũkora mũndũ wothe acoka handũ hothe eka mũgũnda gake onokorwo nĩ plot, okorwo ndenda kũmĩaka ũmũthĩ kana rũciũ, akaiga angĩkorwo mĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩndehagĩra mbeca rĩ, na wona ndaka nyũmba ya gũkomborithia nĩ mbeca ĩrĩhaga, ndũreke yakwa ikare na mĩtĩ. So you see people who embrace, and I want to tell you in the 10 years to come you start feeling the importance ya kũhanda mĩtĩ ĩyo. Ndakwĩra ũguo nĩ ũndũ rĩrĩa Wangari atũraga ahandaga mĩtĩ ahũragwo na amunyũragwo njuĩrĩ mũtwe akĩrũĩra rĩ, maybe then andũ a marikũ mationaga what this woman is doing. Rĩngĩ maigaga nĩ mũtumia wa manegene na kĩ na wa kũrũa na thirikari. But today we remember her because of the good things she did and how she put her foot down. Tũiguaga Karura nĩ ĩngĩakirwo nyũmba cia kifahari, nĩwe warĩ wa mbere kũgũthithia kũgũrũ thĩ akiuga gũtirĩ kũndũ Karura ĩrathiĩ. Na kũndũ kũingĩ mũno ta haha tuonaga Uhuru Park, ona noho nyonaga atamũrĩirwo haro ĩtahanaga mbara. Nĩ kuonania they are champions and they are many mekuo na nĩ aingĩ na nĩ njũĩ andũ nĩ macokete tene. Nĩ he handũ harakinyĩte westernization ĩgoka gũkũ, tũratinirie kahũa rĩrĩa tũraigire gatirĩ na mbeca, tũracoka tũraka mĩgũnda itũ ya kahũa, tũraka nyũmba cia, tũratinia broti na tũraka. No haha handũ harakinyire all of a sudden, na nĩ njũĩ nĩ mũbirĩte ũguo, our people have gone back to farming. Not only ona mĩtĩ ĩno tũrahanda, ũgakora andũ aitũ nĩ maracokire na njĩra nene mũno, gũcoka gũkũria, kĩrĩa, gũkũria ng'ombe. Ũracoka ũrakora andũ nĩ maracokire kwanjia kũhanda, farming as in farming. No he handũ farming ĩrakinyĩte gakorwo ti kĩndũ kĩega. Farming tene ĩngĩrirwo, rĩu he handũ yakinyĩte gatuĩka ti style ya ĩra embrace nĩ andũ, nĩ ta ya mũthĩni, let me use that word. He handũ harakinyĩte lifestyle ya farming ũgakora andũ matirami embrace, ũkona rĩu andũ marenda maũndũ mangĩ mararehe mbeca. No ica ikuhĩ ta mĩaka 5 gũcoka na thutha, nĩ ũronire nyingĩ andũ nĩ macoka mĩgũnda-inĩ. Wakora mũgũnda ũrakoragwo wĩ empty, ũgakora nĩ ũranjirie kũhandwo. So ingĩra andũ atĩrĩ, let us embrace this tree planting. It is for our benefit and the benefit of our country and of our children. Na korwo IMF maratũra nĩ magũtũhe mbeca nĩgetha tũhande mĩtĩ na andũ makũrie mĩtĩ, matanamba gũka gũtwĩra guoko gũkũ kũngĩ nĩkĩ magakorwo makĩenda kuma kũrĩ ithuĩ. Ingiuga we embrace it for now, na ithuĩ twĩ thirikari twĩke food disclosure nĩgetha mũndũ wothe ũtaigua atakwenda gũcoka farming ahote gũkorwo akĩmenya ona mĩtĩ yothe twahanda nĩ ĩrĩtũrehagĩra mbeca. O ta ũrĩa kĩndũ gĩothe kĩrehaga mbeca, nĩ ĩrĩtũrehagĩra mbeca. Ndonete he mĩtĩ ĩno ĩhandagwo barabara-inĩ, ĩtagwo atĩa ĩno ĩhandagwo barabara-inĩ mĩingĩ, ũgĩthiĩ Nyĩrĩ, ĩyo mĩtĩ ĩyo ĩhandĩtwo ũguo. Mĩnyua maĩ. Ĩno ĩhandaga na ona ũgĩthiĩ gwitũ kĩrĩma mbogo he handũ hakoragwo ĩhandĩtwo harũrũkĩte ũguo. Na njiguaga mĩtĩ ĩyo wona yendio nĩ yumaga mbeca njega mũno, mũtĩ ũmwe ũngĩtinio andũ arĩa mekire farming of those trees. Ingiuga Nĩ ũhoro wa blue gum. Rĩu niĩ ingiuga Mĩtaga mĩnyua maĩ. Ma ingiuga andũ othe mangĩrĩrwo ĩna mbeca rĩ, I would say mahande na kũrĩa mau mĩtitũ itũ rari kwanyu Aberdares, kũrĩa gwĩtagwo Mount Kenya, kũu waiga atĩ snow nĩ ĩranjĩtie kũrekarekia nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtarĩ na mĩtĩ. Ingiuga next time ũngĩtua kũnjũria how I would want to see next time, ndingĩenda ũguo, ndaiga atĩrĩrĩ, hingo ciothe when a foundation and a base of doing something nĩ ĩkorwo na commotion hapa na pale, no ĩga create future where we are headed. No ingĩenda ya next year tũgakorwo tũhiana atĩrĩrĩ, if it is the Ministry of Forestry ĩkorwo ĩtũthondekeire mĩtĩ ya kũigana. Okorwo nĩ ministry ici ingĩ na department ciothe maka choose, we the Ministry of Transport tũgakorwo Mount Kenya, we the Ministry of Lands tugakorwo kuna, we the ministry nwanyita na niĩ na andũ akwa a constituency ngakorwo ndĩmerĩte na ithuĩ tugakorwo tuthiĩte kuna. No hĩndĩ tugakorwo tuonetio how to plant trees, the usefulness of plant, the benefit of planting trees and how you are supposed to sustain that tree. Nĩ ndĩraigĩte hakinya handũ hangĩ na ndĩreciria that is where we are headed. Na CDF no ĩno tũramĩamendire, tũramendire CDF itũ kahinda like 2 weeks ago, a week ago, nĩ tũrarutire sports, all things that had evolved, nĩ tũrarutire ũhandi wa mĩtĩ ũracokire gwĩ CDF. So we are even going percentage yake rĩu nĩ tũkwĩrwo what percentage. Na ingĩenda kuga tũgũkorwo na rĩrĩ kĩgĩna-inĩ, nĩ tũgwĩkĩra kĩgĩna kĩa andũ tũrĩandĩkaga permanent workers that their work, the amount of money, ta rĩu mĩtĩ ĩyo tũrĩhandaga gwakwa Thĩka, he andũ arĩa marĩmĩkaga sure nĩ matigwo na thutha in every constituency. Kũramata in every constituency, kũ make sure atĩ ti atĩ wona twahanda twathiĩ, tondũ ũcio nĩguo ũboco wake wa kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ rĩ, arĩmĩkaga sure mĩtĩ ĩrĩa yothe ĩrahandirwo nĩ mokĩra mathi mamenya no ĩrathiĩ na mbere, nĩ mĩitĩrĩrie maĩ, kũmĩramata ĩyo. And I thought it was a good thing moving forward. Tũramendire maita merĩ, ũhoro wa mĩtĩ na ũhoro wa ICT. Ona ICT nĩ tũgũkorwo na ICT hubs in every ward. And in that ward nĩgetha nĩwamenya we have gone on the innovation side of it, na nĩ tũrerwo every ward nĩ kũrĩkoragwo rĩu nĩwamenya kũrĩa the young, ona to young, even why I'm saying not only young, we need even the older generation. Ũngĩona ndĩraigua ũguo nĩ ũndũ wa kĩ, ta rĩu korwo nĩ ũrona unlike before hĩndĩ ĩrĩa ũrathiaga kũgũra indo taũni, most of the clothes ona nĩ njũĩ onawe Njenga na mũndũ wĩtagwo Waihũra ta Injega nĩ ũingĩraga rĩmwe on your free time, waingĩra online Ũgakora he mũndũ hau waingĩra na nduka yake na araiga ongea nikuletee na deliver Monday na Friday. Ũgakora wona tweka IC hubs ici every ward, nĩ tũgũkorwo tũkĩgucĩrĩria andũ aingĩ na mawĩra maingĩ mũno ma andũ aitũ. So icio igĩrĩ cirankĩrwo CDF-inĩ. Tũraruta sports tondũ sports nĩ ĩrarutirwo, rĩu tũgũtigwo na environment and ICT. So ingiuga atĩ nĩ kaũndũ kega tondũ ta rĩu mĩtĩ ĩyo yothe ĩrahandirwo rĩ, na niĩ njĩraga atĩ the unit, na niĩ nĩ ndindaga ngĩcokera andũ mahũre maũndũ marĩa makwenda kũhũra, no nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Michael na wakiri wanacera matũra ma Kenya, na kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ũkoraga kĩndũ gĩa thirikari that is felt at the grassroots nĩ kĩndũ gĩtagwo CDF, because one thing, watho rĩrĩa wokire, ũngĩaka kĩndũ gĩothe na CDF, gwĩkĩra kĩbaũ hau ũyũ nĩ mũrandi wa CDF. No no ũngĩthiĩ ũthiĩ Garissa, ona ũthiĩ ũthiĩ Busia, kĩndũ kĩrĩa ũnoticaga barabara-inĩ ĩyo yothe ũgĩthiĩ nĩ maũndũ ma CDF. Rĩu nĩ kuonania hĩndĩ ĩrĩa marekĩrire maũndũ macio, ta tiga nĩ ũkuona, you will feel the tree planting, you will feel it in the grassroots, because nĩ kaũndũ kaiguĩkanaga and it is something tried and tested. Nĩ kaũndũ tũtũraĩte and we have tested and we have seen it works. It works. Ona ũngĩrora kũrĩa macinani rĩ, ũrĩa makoragwo matwetereire, nĩ mamenyaga hĩndĩ ya kũheana bursary, nĩ mamenyaga hĩndĩ ya gũthondeka projects, development project ya sport ĩrarĩ itũ, nĩ mamenyaga hĩndĩ ya inter wards sports time. Rĩu mangĩcoka mamenye atĩ mĩtĩ wona marĩkia kũhanda, he andũ marĩtũroragĩra mĩtĩ ĩyo. I am telling you, in 10 years to come you will feel nĩ twekire kaũndũ kega na njĩra njega na tũkĩ embrace. Nĩ ndeka wega nĩ kũririkana hau atĩ ũhoro ũyũ twahanda mĩtĩ ũguo waiga, no nginya tũmĩhande na thitairũ, reke njuge na style, na thitairũ njega na ikahandwo ũguo ihũra igire, tũgatiga kũhanda mĩtĩ tarĩ itũngũrũ tũrahanda, tondũ mũtĩ ũcio ũgĩaga mĩri ĩgathiĩ wide, ĩngĩkorwo ndwamĩthecatheceire handũ ha ĩkĩ-form foundation yayo, handũ ha roots gũkorwo cigĩthiĩ na kũu thĩ. Ingiuga tũthomithio maũndũ macio mothe, mũcoke mũtũtigĩre kũrĩa macinani, mĩtĩ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra. Na o toguo ndaiga, ta rĩu ũguo kwanyu wa njĩra mĩtĩ ĩraheanirwo, mangĩkorwo makĩmenya kwĩna andũ kwao, na tiga nĩ ũkuona nona andũ acio tũgakorwo tũkĩandĩka, tondũ tũtigakĩandĩka, twaheo opportunity ya kwandĩka andũ, tũtikandĩka mũndũ ũtarĩ na knowledge ya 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 kũ ĩ mũndũ ũtarĩ na skill, mũndũ tũgacaria andũ mena skill ya maũndũ macio, nĩgetha ona ũkũigua rĩtagwo mũndũ wa forest, mũndũ wa kũhanda mĩtĩ, because people will have to know them atĩ nĩo marĩkorwo marũgamĩrĩire mĩtĩ. Ta rĩu okorwo nĩ ta gwaka hangara kũu kũrathire kũhandwo nĩ mwĩrari, rari twanakora ũkĩambata na ikuru handũ wakinyaga rari ũkamenya nĩ wakinya rari nĩ ũndũ wa mĩtĩ. Mĩtĩ ĩyo yarĩ hau. Mĩtĩ ĩyo yarĩ hau ũguo. Ingĩtua kũria, ingiuga tũcokie mĩtĩ ĩyo yothe nĩgetha hakorwo hahiana ũrĩa hakorwo hahiana tene, and we embrace it and it will help us in the future. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka gũtwĩta nĩgetha tũke twarĩrĩrie ũhoro wa mĩtĩ. Once in a while tũgaikara tũkĩaragia ũhoro wa mĩtĩ, na ona mũhecimu ũrĩa wothe mũrĩtaga haha mũkamũria mũkinyĩtie kũhanda mĩtĩ hana, mũramatĩte ĩrĩa yahandirwo nginya ha, tondũ mĩtĩ ĩyo yothe na yahandwo the entire country rĩ, it belongs to a constituency. It belongs to a constituency. Ona Ramu kũrĩa guothe ndĩronire, na ikamba-inĩ kũrĩa guothe ndĩronire, ta rĩu wona bũrũri ta North Eastern, ta rĩu he mheshimiwa ndona andĩka tũgĩũka haha wa kũrĩa kũrĩa Aragdera na kũu ũguo na Ijara na kũu ũguo, matiraima kwao, ndũngĩingĩra na ndũngiuma nĩ ũndũ wa maĩ. Nĩ ũndũ wa maĩ, you cannot exit, neither can you enter. Acio maratwarĩrwo nginya irio na ndege. Na njoke njuge andũ a weather forecast, tafadhali mũtikanatwĩke ũrĩa mũratwĩkire, please. Nĩ mũratũhĩtĩria na njĩra nene mũno, na mũrahĩtĩria bũrũri witũ na njĩra nene mũno, tondũ ona nĩwamenya nĩ kũ he mbeca twĩtaga cia emergency. Icio cikoragwo cigĩtwo kĩgĩna kĩu gĩkoragwo kĩigĩtwo kĩũndũ ta gĩkĩ rĩu tũrona kĩngĩũka, atĩ tũti he mbeca ciacetetwo aside cia gũteithia andũ aitũ. Ta rĩu niĩ ĩndĩ akwĩra harĩa gwakwa Thĩka he andũ tũrathamirie, rĩu ndĩrahũrĩire andũ aya maheanaga irio, ndĩramera rĩu nĩ gwathũkana gwakwa nĩ ũndũ wa mbeca ici cia emergency. Nĩ matũhĩngĩcire handũ. There is a problem. Ingĩmwĩra next time na rĩrĩ marekire ũguo, don't listen very much on social media ũrĩa ũraiga, especially when you are doing your work. At times social media nĩ ĩkũheaga pressure, ũkaigua pressure no gwekire atĩrĩ, makiuga kwĩna El Nino. No. Ĩgĩcoka akĩrĩ warathi arie. Abotige nĩ maigire. No, let me finish. Kamũira wakĩrĩ ugĩte rĩ, let me finish nĩgetha woerere. Gwathire atĩrĩrĩ, makiuga nĩ gũgakorwo na El Nino, ĩkĩndirĩ na ũrĩa maescalatĩte, ĩkĩndirĩ hanini, korwo nĩ ũririkanaga harĩa ona president okire kwarĩria, ĩkĩndirĩ. Nayo social media rĩ, Ĩkĩoya, of course, you know this is Kenya and we are good at it. Ĩkĩoya ibũi, ĩkĩmagũtha, ĩkĩmagũtha, magĩcenjia karũgano, magĩcenjia, succumb to the pressure, makiuga ĩhĩ ti ũrĩa kũrathire mũthenya ũrĩa maririe, makiuga ũguo ona wiki ndĩnathira igũrũ rĩrahingũka, rĩrahingũka na njĩra wakiri no nene mũno. Tũgĩcenjirie nginya andũ aya othe tondũ warĩ Aca, nona nĩ ndetĩkania na ũhoro ũcio. Bwana Njenga, nĩ wega noguo mheshimiwa aroiga. Wa mbere, kacha tũthondeke ya bũrũri ya kwenda bũrũri na kwenda mĩtĩ. Tũtikahande mĩtĩ tondũ nĩ twaheo mbeca, tondũ mbeca icio iretwo carbon credit. Ngwĩrire IMF matiikarĩte, matiombirwo atĩ mateithie Kenya rĩrĩa yagĩa na thĩna. Wĩra wao nĩ ku exploit na carbon. Ũngĩrora carbon kĩambĩrĩria gĩa carbon credit nĩ atĩ mũndũ wothe ũrageria kũ mitigate kana kwehe gũthondeka rĩera nĩ aheagwo tũbeca tũnini, no ti tũbeca tũingĩ. Nĩ arĩa marathũkia rĩera. Ithuĩ tũtithũkagia rĩera tondũ rĩera rĩthũkagio nĩ ma-factories kũrĩa kwao, nĩkuo rĩera rĩthũkagĩrio, na environment yothe nĩ itũ tondũ rĩera nĩ tũkĩgayanaga. Koguo nĩo mathũkagia rĩera, na mbeca ici iraheanwo nĩgetha mahotage gũthũkia rĩera o tũkĩrĩthondekaga. Atĩ ona kũthũkia rĩera makĩria. Magĩthũkia rĩera nĩguo mathondekaga mbeca. Koguo rĩu ithuĩ tũrahũthĩrwo nĩgetha mathondekagĩre environment ya gũthũkagia rĩera o magĩthondekaga kĩ. Rĩu akorwo nĩ tũrenda gũthondeka kũhanda mĩtĩ gũkũ Kenya, nĩ tũtige gũtinda tũkiuga tweterere mbeca.